Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana na niĩ. Ndona andũ aingĩ mũno matũmĩte ndũmĩrĩri njega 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 cia kuga nĩ makenio nĩ mũini witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Araiga gũkũ Gĩthũngũri-inĩ ũhoro ũcio nĩ ngarũiya. Baba Shiro wĩ kũrĩa Lazinos wanjĩra atĩ no wende Mariposa moke mũinage na oke kũu mũinage nake kũrĩa Lazinos, geithĩka mũno. Na mwathani akumio, ũyũ nĩ Joel Gĩtonga Mũkũrinũ originally. Aranjĩra Mũkũrinũ original ambassador wa Inoro kũrĩa Juja Farm. Geithĩka mũno Mũkũrinũ original Joel Gĩtonga wĩ kũu mwena ũcio wa Juja. Geithĩka mũno o harĩa ũrĩ. Ona ũngĩ mwanjĩra etagwo ma njĩtagwo kũi kuma na nyuki. Ya, aini ta acio makoragwo kũ? Akĩngenia mũno na ekuo biũ. I love it. Ũcio nĩ mama kũi ndĩ kũrĩa na nyuki. Yani ũgakena wonete mũini ũrĩa tũtamenyerete na andũ matahetwo kanya ga gũka kuoneka. Ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ gĩkĩgomano kĩa ũtongoria nĩkĩo gĩtagwo Global Leadership Summit kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩhanĩka mũthenya wa rũciũ na oke gũkũ Nairobi. Na niĩ ndingĩhota gũithĩrania icio mũno ta arĩa maharĩrĩirie, no arĩa maharĩrĩirie kĩgongona gĩkĩ kana kĩgomano gĩkĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo George Waciũri. George Waciũri nĩ mũmũĩ mũno nĩ ũndũ wa nginya wendia wa mĩgũnda kũgerera kambuni yake ya Optiven. No mũtũtigĩkorwo tũkĩaria cia mĩgũnda tũkwarĩria ũhoro wa kĩgomano kĩu kĩa ũtongoria tondũ nake nĩ mũtongoria, nĩ egũtwĩra mũtongoria nũ na atongoragia atĩa, na mũngĩmenya mũtongoria ũramũtongoria kana nĩaramũtongoria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire atĩa thutha wa gũthiĩ kĩgomano ta gĩkĩ. Nyambe ngũgeithie, kũhana atĩa mũthuri mũrata? Nĩ wega mũno mũno. Ũrĩ o kuo? Ĩĩ, ndĩ o kuo. Ĩĩ, niĩ ona ndĩrĩ o kuo no ndĩretindĩka na ngaigua wega na ngera Ngai nĩ wega. Amen. Wanjirie kwanyu nĩ harĩa Nyĩrĩ ha? Gwitũ nĩ harĩa Nyĩrĩ handũ hetagwo Mũiga. Mũiga. Ũkĩre karũĩ getagwo Honi handũ hetagwo Labũra. Handũ we handũ harĩ kariũa no Ngai no mwega rĩu twĩna tũmaĩ. Mũiga hatingĩriga tondũ rĩrĩ, thiĩte nginya kũndũ gwĩtagwo rĩrĩ, Lalanasi. Oh, kũrĩa mbere biũ. Ĩĩ, thiĩte nginya Njikaze. Mũgũnda Njikaze. Ĩĩ, kũu guothe, Kĩawara. Nĩ ũĩ kũu guothe barabara nĩ ndĩmĩũĩ wega biũ ndĩngĩriga. Karibu sana. Asante. Ĩĩ, kwĩna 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 ũhoro wa tambĩtĩre ũhoro wa kĩgombano gĩkĩ kĩa Global Leadership Summit nĩ kĩ na gĩkoragwo gĩkĩrongoreria kĩ? Reke tuge kĩgomano gĩkĩ kĩa andũ atongoria othe kuma thĩ ciothe nĩ gĩkoretwo kuo kwa mabũrũri 135, 135 countries. Na gũkũ Kenya gĩokire mĩaka 12 mĩthiru. Na kĩgomano gĩkĩ gĩtabanagio nĩ andũ metagwo CITAM, through leadership ya mũthuri twendete mũno wĩtagwo Dr. Reverend Oginde, kũrĩa CITAM. Na kĩgomano gĩkĩ kĩroraga atongoria harĩa hothe mũtongoria arĩ, tondũ nĩũrakĩmenya, Njoroge wa Gĩthĩnji, mũtongoria nĩ mũndũ wothe ũtuaga matua, na matua macio nĩ mara affect andũ angĩ, atĩ ũrĩa watua ũmũthĩ kũrĩ na andũ angĩ matua macio marahutia. Na tũkarora atongoria rĩ, me thĩinĩ wa universities, me thĩinĩ wa mathukuru, me thĩinĩ wa organizations, me thĩinĩ wa makanitha, thĩinĩ wa ma NGO, tũkamarehe hamwe nĩgetha macemania hamwe, wa mbere magathomithio ũhoro wa ũtongoria mwega, ũtongoria wĩna kĩoneki, na mũtongoria nũ. Na kĩgomano gĩkĩ nĩ kĩnene tondũ gĩgakorwo kuo kuma rũciũ mweri 17, Friday mweri 18, na andũ arĩa mararia nĩ mũndũ wĩ gatũ wĩ gatũ gũkũ thĩinĩ wa Kenya. Twĩna Sylvia Mũringi, nĩwe nĩ madamu ũkoretwo arĩ inspiration mũno kũrĩ airĩtu. Mũno, mũno, mũno. Tũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Daniel Kamau. Daniel Kamau nĩ CEO wa Vision Capital. Na niĩ ndikĩrĩ oho. Ĩni wa Optiven, ĩni ĩni mũtongoria wa Optiven. Na twĩna bishofu wĩtagwo Ole Sapit, nake nĩ agakorwo akĩarĩria atongoria. Ũcio nĩ ũrũgamĩrĩire kanitha wa ACK, eh? Ĩĩ, wa ACK, na atongoria angĩ kuma America. Na ta rĩu last year, Njoroge wa Gĩthĩnji ndarĩ kuo, na niĩ mwenyewe nĩ ndathomire mũno harĩ mũndũ wĩtagwo Simon Sinek, ũrĩa mũtongoria abatiĩ gũkorwo arĩ, nĩgetha twathondeka twathaĩrĩra atongoria othe thĩinĩ wa bũrũri rĩ, bũrũri nĩ ũkwagĩra, icagi citũ nĩ ikwagĩra, makanitha magĩre. Na tũroria mũndũ wothe ũngĩkorwo wĩna na mathaa no 2500 warĩhĩra mũrango-inĩ. No rĩu wona wona watu no kũinoro ũrĩhe immediately nĩ 2000. Ũngĩkorwo wĩ kanitha-inĩ na ndũrenda kũrehe andũ aku, rĩngĩ atongoria aku moke mathome, nĩ 1800. Rĩu ici rĩ, nĩ cia mũthenya ũmwe kana nĩ kĩgomano gĩ gĩothe? Kĩgomano gĩ gĩothe. Ũgũka hau ũthomithio, nĩ ũkũheo materials, na nĩ kĩndũ ingĩenda mũno mũno andũ moke. Na rĩu we wĩ harĩa ũratũrorera, no wende gũ sponsor mũno students, nĩ tondũ ũtongoria wa rũciũ nĩ arĩa me ma university, arĩa me ma colleges, arĩa me thukuru. No ũrĩhĩre mwana ũyũ, na warĩhĩra mwana no 2000. Taũni ndĩrarĩhire ciana 50 nĩgetha moke mathomithio, tondũ twaga kũmathomithia mathaa maya, Njoroge na mũthikĩrĩria witũ, andũ aya nĩo president ya rũciũ, nĩo magakorwo magĩtongoria kũrĩa tũrutaga wĩra, nĩo magakorwo na mabiacara. Na wona mathaĩrĩrwo thaa ici, ũtongoria wa Africa kana ũtongoria wa thĩ yothe nĩ ũkũhota kwagĩra. Tareke njũrie atĩrĩrĩ, can anyone be a leader? Mũndũ wothe no atuĩke mũtongoria? Mũndũ wothe no atuĩke mũtongoria, na atongoria nĩ aingĩ, tondũ ona gwaku family, Njoroge, Mũciĩ gwakwa rĩu we mũciĩ. Nĩwe, we nĩwe president, tondũ nĩwe ugaga atĩrĩrĩ, ũmũthĩ nĩ ngwenda family ĩno ĩ invest hana, kana family ĩno mwerekero witũ kana vision itũ ta na family tũgũthiĩ ũũ. Na ũtongoria wanjagia mĩciĩ. Ũtongoria ũgathiĩ mathukuru, ũgathiĩ ma university, ũgathiĩ organizations, ũgathiĩ makanitha. Na tũngĩhota gũthaĩrĩra atongoria marĩa anini magĩkinya age ta ithuĩ, Njoroge, magakorwo marĩ atongoria mena kĩoneki, atongoria marahota kwarĩria andũ, tondũ ũtongoria ũrĩa wetagwo wa koigi ũtauge Ũteragwo. Ũteragwo. Ũtongoria ũcio nĩ wathirire. Thikũ icio ũngĩthiĩ na dictatorship, ona organization ndĩngĩkũra, ona kanitha tihũragia andũ hĩ, ũgũkorwo wĩ wika hau ũkĩhunjĩria. Na nĩkĩo rauga atĩrĩrĩ, no nginya tũmathomithie makorwo makĩmenya ũhoro wa kwarĩria andũ, ũhoro wa kĩoneki, kũhunjĩria andũ kĩoneki nĩgetha magũre kĩoneki na makĩrũmĩrĩre. Ĩtagwo inspiring people kana kũmekĩra hinya, motivation. Na tweka ũguo rĩ, bũrũri witũ, matũra maitũ, makanitha maitũ, organizations citũ nĩ ikwagĩra. Nĩkĩ gĩtũmaga mĩcemanio ta ĩno ĩrege kũnengerwo atongoria aitũ a kĩũteti? Tondũ tũrona ũrĩa mareka maũndũ maingĩ, ũkarigagwo kana andũ aya kweri nĩ maramenya ũrĩa kũrathiĩ, nĩ maramenya ground ũrĩa ĩhana. Ona no tũrameta, tondũ kwĩragwo atĩ gũtirĩ mũndũ ũtathomaga, tondũ hĩndĩ ciothe ũkoragwo ũgĩthoma nĩgetha ona mamenye atĩrĩrĩ, mũtongoria mwega ti ũrĩa wĩkaga maũndũ manene, mũtongoria ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũtũmaga andũ arĩa mamũrũmagĩrĩra meke maũndũ manene. Ndakuti president wa America wetagwo Ronald Reagan, atĩ mũtongoria mwega ti athiĩ ĩka kĩũndũ kĩnene, nĩ andũ arĩa makũrũmagĩrĩra meke maũndũ manene. Ũcio nĩ mũndũ wĩtagwo Ronald Reagan. Reagan, ndĩrageria, who are the participants rĩu? Ta rĩu nĩ a megakorwo kuo hĩndĩ ĩyo rũciũ noke, na nĩ ha, na by then mwĩ ha? Twĩ haha, CITAM Valley Road, hena horo nene mũno hau thĩinĩ wa kanitha wa CITAM. Kũu nĩkuo kĩgomano gĩgakorwo kĩa rũciũ na Friday. No kwĩna igomano ingĩ mataũni matiganĩte, kũrĩa Nyĩrĩ, kũrĩa Meru, kũrĩa Kakamega. Na ũngĩthiĩ thĩinĩ wa rũrenda rwa CITAM nĩ ũkuona program ĩyo yothe kũrĩa igomano ici cigũkorwo ikĩrũmĩrĩra. Gĩkĩ nĩ ta gĩa kũhingũra, gĩkĩ nĩkĩo rĩu national, no nĩ kũrĩ nĩ kũrĩa county-inĩ, nĩgetha tondũ nakuo kũrĩ na atongoria thĩinĩ wa counties. Na njuge atĩ we ũratuona thĩinĩ wa Inooro TV, no ũhote kũingĩra thĩinĩ wa nĩ ũkũmathomera the website nĩgetha Ĩretwo www.kenyaleadership.org. Maingĩre makanyakanya, maingĩre hau na no register na no mahe kinya pin namba yako ya Pay kũrĩha. Bill number rĩ nĩ 825 500 ĩyo, na account nĩ mũkwandĩka GLS 2019. 2019. GLS nĩ kuga Global Leadership. Summit. Global Leadership Summit. Summit, na mũndũ arĩhe na 825 500. Na wanjĩra mũndũ ararĩha 2500 wathiĩ kũrĩhĩra harĩa mũrango-inĩ, na ũngĩenda kũrĩha mwĩ timu nĩ 1800. Ĩ nĩguo. No we werorera Inooro TV thaa icio, ũngĩrĩha ũkũrĩha 2000, nĩ ũkwehererio 500. Ĩ nĩ kwendwo 500. Very good. Ha, tareke tuke ũhoro wa rĩrĩ, mũtongoria na ũhoro wa ũtongoria rĩ, bũrũri wa Kenya gap ĩha nĩ gũciarwo nĩ gĩthomo gitũ gĩtatũheaga maũndũ megiĩ ũhoro wa ũtongoria, nĩ ũreri-inĩ witũ, kana nĩ kĩ kĩraga nĩgetha tũkorwo tũrĩ atongoria akinyanĩru? Reke njuge mũno mũno ũtongoria wa bũrũri wa Kenya, nĩ ũramenya ithuĩ twakolonizĩtwo nĩ mũbeberu kũrĩa UK, na agĩtuonia ũtongoria nĩ gathimbo, atĩ wona wakorwo na mũgambo mũnene andũ nĩ magũteng'era mathĩke. No thĩ nĩ ĩcokete ĩgacenjia, atĩ ũtongoria wa kĩrĩu nĩ democratic. No nginya onawe, Njoroge, andũ arĩa mũrutaga wĩra nao, ti gũthondeka itua no kauga rĩu ũũ nĩguo watho. No nginya ũmũrie, ndĩreciria ũũ, ũkama direct ũrĩa ũrenda direction ĩthiĩ, tondũ magũra decision ĩyo yaku noguo magũgũ support. No ũkaga na itua o mũthenya o kĩroko, ũkuona andũ ma resist. Ta rĩu nĩ tuge wĩ mũtongoria gwaku kambuni-inĩ ya Optiven. Optiven wĩna andũ aigana wandĩkĩte? Twĩna hakuhĩ andũ 400. Acio makorwo nĩwe marorete igũrũ. Rĩu ona niĩ He hĩndĩ magũkararagia? Reke njuge ũtongoria ũrĩa mũkana tũroraga thĩinĩ wa Optiven nĩ ĩtagwo inspirational leadership kana visionary leadership, atĩ tũngĩgathondeka itua tũhana kũrĩa Optiven, kũrĩ na board of directors, kũrĩ na senior leadership, na rĩu kũrĩ na andũ aya angĩ, na itua riumaga na thĩ rĩgoka rĩambatĩte nĩgetha rĩsupportwo, no rĩtiumaga, rĩtagwo top down, rĩtiumaga na igũrũ rĩũkĩte, riumaga na thĩ. Rĩu harĩa itua rĩatuo rĩu nĩ no ũkĩrĩanĩrĩra, no andũ nĩ marĩgũrĩte, na ũguo nĩguo mũno mũno kambuni ikũraga kana makanitha makũraga. No ĩkorwo we nĩ mũndũ wa kũhũra, sorry kũgweta neighbor witũ haha, nĩ ũrakĩona ũrĩa aragĩtongoria gũthiĩ kũ embarrass andũ thĩinĩ wa public, ũkĩrwo nĩ wabutwo, etagwo Makuburi. Rĩu ũcio ti ũtongoria mwega mũno, tondũ nĩ ũkũ develop resistance, na no wone rĩu andũ ma develop resistance na ũkore mũtongoria ũcio ena mathĩna. Nĩ wega kũ involve andũ harĩ decisions iria ũreka. Ta rĩu Na ta reke ngũhe mũhiano. Kamau tũkwaragia na Kamau rũcinĩ handũ anjĩra atĩrĩ, ta rĩu tuge nĩ estate ya nĩ mwakaga estate, ta rĩu gũgatuĩka atĩrĩrĩ, nĩ twaheo mirioni 10 nĩ thirikari. Ũhoro wa kũhota kũiguithia andũ, ũmwe arenda barabara, ũmwe arenda street light, ũngĩ arenda kabro, ũngĩ araiga ĩhĩ nĩ twandĩkĩrwo ngakĩna, ũngĩ araiga nĩ twĩkĩrĩrwo maĩ. Ũhoro wa kũiguithania andũ acio rĩ, wĩ ta mũtongoria rĩ, how do you make a decision ĩrĩa ĩgũkenia andũ othe? Na nothe matirenda ũndũ ũmwe. Ĩtagwo rĩrĩ focus groups, na ũkanjia na kĩndũ gĩtagwo brainstorming, kana andũ magĩkĩra idea ciothe hau, igoka ika narrow down. Nona ona mũndũ ũrĩa decision yake ĩtanekĩrwo nĩ araigua ona niĩ rĩ ndaikirie mũgambo, na mũndũ aikia mũgambo noguo akũ support decision ĩyo. Ta rĩu ũngĩrora thĩinĩ wa kambuni nyingĩ kwĩna ũthundũri, no ũngĩgathiĩ ũthundũre kĩndũ na ndũnera andũ aku nĩ ũrathundũra, matingĩkĩgũra. Ta rĩu ithuĩ twĩna ũthundũri tũreka mwerũ, no nginya wanjie na andũ arĩa marĩhũthagĩra. Okorwo nĩ ũhoro wa internet, ũkamera application ĩrĩa ĩrĩhũthagĩra kĩna, reke tũmĩgerie, nĩ maraigua mekuo me involved. No ti ũthiĩ kũrĩa London kana kũrĩa Netherlands, ũke na New na technology. application, new technology, ũke ũmĩkĩre kũrĩa organization yaku pa nĩ ũkwĩyandĩria. Na nĩkĩo wonaga maũndũ maingĩ manjagĩrĩrio ona thirikari ũkona nĩ magũa, na nĩkĩo wonaga ino county, ĩtagwo county meetings, atĩ katiba ĩgĩthondekwo njerũ kana bill ĩgĩthondekwo njerũ, tũthiaga kũrĩa county hall, andũ makanjia gũkĩaria. No mũno mũno andũ aitũ a Kenya matithiaga. Ũgakoraga bill nĩ yathondekirwo rĩngĩ nĩ ya kuongerera capital gain tax, ũkaigua capital gain tax nĩ yongererwo kuma 5 ĩgathiĩ 12.5%, ũkanjia kuga mbu, "Uu, kaĩ marenda gũtũraga." Thirikari ĩrenda gũtũnina. No nĩ metarire kũrĩa county hall, no we ndwathire. Ta rĩu Na wĩra no nginya ũkĩrutwo. Ĩ, ta rĩu kwĩna nyamũ ya punguza mizigo, andũ makoretwo magĩtwo thĩinĩ wa matũra, ũkona kĩgomano kĩna andũ 5. Rĩu rĩ, leadership ĩno ũkamĩkĩra atĩa nĩgetha ĩtuĩke accountable? Na no njũrie andũ aitũ atĩrĩrĩ, waigua handũ nĩ harĩrĩrio kaũndũ, ingĩra ho. Okorwo nĩ harĩa ũrutaga wĩra, ingĩra associations iria ciaragĩrĩria ũhoro wa wĩra ũcio. Rĩu thĩinĩ wa mabiacara maitũ rĩ, tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo Kenya Private Sector Alliance. Ingĩra thĩinĩ, tondũ kĩama gĩkĩ gĩcemanagia na president, gĩgacemania na minister, arĩa mekaga mĩako me development. Harĩ kĩama gĩtagwo Kenya Property Developers Association. Ingĩra nigetha ukorwo ũgĩka atĩa. Okorwo nĩ mũini, tondũ tuona haha ũraina wega mũno, ingĩra kĩama kĩa aini nigetha makĩrũĩra ũhoro wa rights cia aini wĩho thĩinĩ. No andũ aitũ tũikaraga harĩa, twĩkũnjĩte wega mũno, tũgagĩeterera mohoro na tũgatuĩka andũ a kũnuguna kana gũ complain. Atirĩrĩ, mũtongoria mwega rĩ, nĩ leader kana nĩ servant? When you become a leader, ũtuĩkaga kĩ? Reke njuge mũtongoria mwega nĩ etagwo servant leadership, atĩ we wĩra waku nĩ kũrora andũ aku. Na tũkerwo atĩ mũtongoria mwega, watuĩka mũtongoria kũrĩ kĩndũ kĩmwe wagaga. Reke njuge na Gĩthũngũ, once you are a leader, you lose the abusive rights. Wona watuĩka mũtongoria, ndũngĩthiĩ ũkĩrumaga andũ aku ũkĩmeraga niĩ nĩ niĩ. Mũtongoria mwega nĩ mũndũ humble, nĩgetha ũhote kũingĩrana na andũ. Na mũtongoria mwega nĩ mũndũ wĩna kĩoneki, nĩ wĩtagwo visionary leadership, atĩ okorwo wĩ kambuni-inĩ ũratwĩrorera, nĩ ũramenya kambuni yaku mĩaka 10 ĩgũkorwo haha. Okorwo wĩ MP, nĩ ũramenya constituency yaku mĩaka 10 ĩgũkorwo haha. Okorwo wĩ mũtongoria wa kanitha, nĩ ũramenya kanitha yakwa rĩu ĩna andũ 200, no mĩaka 5 ĩgũka ndĩrenda andũ 2000. He handũ nĩ wakorera Kamau makĩaria na mheshimiwa Maimana nake wĩtagwo Jona, na maria ũhoro wa atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũtarĩ na ng'ombe ĩmwe rĩ, ndangĩtongoria mũnanda kana ndangĩthurwo chairman wa mũnanda. He mũndũ ũtangĩtuĩka mũtongoria, he mũndũ kũringana na summit teno na ũrĩa mũgũthomithia andũ, he mũndũ ũtangĩtuĩka mũtongoria ena kĩndũ na atarĩ? Kana wĩna kĩndũ kana ndũrĩ, mũndũ wothe ena ũhoti, ena potential ya ũtongoria. Tondũ ũtongoria rĩ, to nginya ũkorwo atĩ na atĩ wĩna ng'ombe nĩgetha ũtuĩke chairman wa mũnanda. No ũkorwo na qualities cia ũtongoria, nĩ ũkũhota kũiguithania andũ, nĩ ũkũhota kwarĩria andũ, nĩ ũkũhota kũmobilize andũ. Ndikorwo na atongoria makorwo ma jeshi, ici cirũaga, ici cirũaga. Mũtongoria ũcio no ũkorwo kinya ona ndarĩ gĩthomo. Ũguo ũtongoria to nginya tũkorwo na ũrĩ professor, no ũkorwo ona wakinyire class 8, no wĩ mũtongoria wĩna arũmĩrĩri. No mũndũ ũmwe nake akauga atĩrĩrĩ, mũndũ nyendete mwĩtagwo John Maxwell, nĩ mwandĩki, atĩ mũtongoria ũrĩa mwega ti mũtongoria ũrĩa atĩ nĩwe kĩmenyi mothe, nĩ mũtongoria ũrĩa ũheaga andũ ake hinya magakorwo onao nĩ marathondeka, nĩ mara make decisions, developing other people. A good leader is the one who develop the followers. A bad leader is who create followers who have no decision making capacity, matingĩhota gũtua matua. Rĩu ngage ĩ Wacũri ĩna andũ aingĩ, no andũ acio nĩ mahuti, tondũ gũtirĩ itua mangĩtua. Tondũ ũrenda kũnjĩra kũrĩ hĩndĩ ona andũ aku acio wandĩkĩte a wĩra moka makwĩra, mũnene, hana tũngĩgũra mũgũnda no twĩke, no tũhote gũthondeka mbeca kũna, kũrenda kĩna, nĩ makwĩraga ũguo? Nĩ mokaga makwĩra? Reke njuge, nĩ mokaga mũno na makauga. Na ta rĩu ithuĩ tugaga kĩndũ gĩtagwo open door policy. Ona ndingiuga kaũndũ na mũndũ anakena, nĩ ũkuona mũndũ oka wabici ona ndakũringaringa kũingĩra wabici, akauga, Mũnene, haha hatirarĩ akauga, wega. Haha rĩ, idea ĩyo ndĩrona ta ĩkũruta wĩra, na ũkamũthikĩrĩria. Tondũ nĩwe ũkoragwo ground. Akĩrĩ nĩwe ũkoragwo akĩmix na customers, na wamũthikĩrĩria ũkona ũndũ ũcio Nĩ ũratuĩka ũndũ wa gwĩkĩka, na tũngĩtuĩka andũ a gũthikĩrĩria, tondũ mũtongoria nĩ gũthikĩrĩria, nĩkĩo twĩ matũ merĩ tũthikĩrĩrie. Twathikĩrĩria nĩ kũmenya decision ĩrĩa njega mũno ũgũthondeka, na nĩkĩo na kinya ona thĩinĩ wa matũra maitũ arĩa metagwo village elders, amba mũtongoria gũthikĩrĩria, ũgathikĩrĩria, ũgathikĩrĩria, tondũ wathikĩrĩria mũndũ, angĩkorwo mũndũ ũcio na marakara mathiaga mathirĩte, na ũcio nĩ mũtongoria mwega. The first thing nĩ gũthikĩrĩria. Nĩ gũthikĩrĩria. Ha, tareke tũthiĩ nginya mĩciĩ-inĩ itũ. Nĩ tuge ndĩ mũtumia na ndĩrenda kaũndũ na mũthuri wakwa nĩ ararega, na mũthuri nĩwe mũtongoria, njagĩrĩire gwĩka atĩa nĩgetha mũtongoria athikĩrĩrie nani? Mũgũrĩre kahũa. Harĩ kĩndũ gĩtagwo lobbying. Kũ-lobby. Atĩ ũngĩenda decision yaku ĩthiĩ wega, wanjie haraihu mũno. Rĩngĩ no ũmwĩre ũmũ appreciate, uge, "Ithe wa Kamau, thikũ ici ngwĩciria ona nĩ wĩ mũthaka, nĩ ũrang'ara mũno." Nona nĩ akenda. Ũgacoka ũkarobĩ decision yaku, ona agĩtĩkĩra ndarĩmenya, no wathiĩ wĩna hinya, tangĩgũra mũgũnda kũrĩa Kiambu, we no ũtarĩ mũgũnda, athuri angĩ mena mĩgũnda yothe, we nĩkĩ wĩkaga na mbeca ciaku? Rĩu we nĩ wa create resistance, ona no ũringwo ngundi. Ĩtagwo kahora lobbying, pole pole, ũgathiĩ kahora kahora. Mũthikĩrĩ na wĩ mũtongoria ũtuĩke mũndũ wa gũthikĩrĩria. Mũndũ wa gũthikĩrĩria. Rĩu nĩkĩ mũgũcoka mũhe andũ kĩ materials? Wona oka kũrĩa Global Leadership Summit, nĩ ũkũheo materials, nĩ ũkũheo CD, na ta rĩu arĩa maratũthikĩrĩria, wona woka ũmenye nĩ ũkũcemania na atongoria aya ĩmwe kwa ĩmwe, ĩtagwo one on one, na no mũno nĩ mentorship, nĩ magũkũmenta, na mentorship ĩyo nĩ ĩtũmaga atongoria makorwo marĩ ega. Na ĩkĩ tugaga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe mũtongoria no nginya ũkorwo he mũndũ ũroraga. Rĩngĩ harĩ andũ maroraga Reverend Dr. Oginde, ũrĩa atongoretie CITAM ĩkagĩra. Kũrĩ makanitha maugaga atĩ structure ya CITAM nĩ njega, kũrĩ marora Ole Sepit, na atongoria makorwo kũu no ũmũrie kĩũria directly, nĩgetha ona ithuĩ tũthome, tondũ mũtongoria nĩ mũndũ wa gũthoma o mũthenya o mũthenya. He mũndũ augire atĩrĩrĩ, ndũngĩtuĩka mũtongoria angĩkorwo ndũrĩ mũthomi. Ta rĩu andũ aya metagwo a Bill Gates meragwo atĩ ta rĩu Bill Gates o mũthenya athomaga ibuku, o mũthenya no nginya athome 500 pages. Ũguo wĩ mũtongoria harĩa no nginya wĩkĩre knowledge thĩinĩ wa mind yaku, nĩgetha ũgĩthiĩ kwarĩria andũ wĩna that knowledge. Haya, tareke ngũrie atĩrĩrĩ, tondũ we wĩ ũmwe wa atongoria, na he kĩũria andũ meyũragia, ĩ mũndũ agakira ũguo, agakira ũguo, ndũrona ũrĩa wĩ wika rĩu ũkeita kamũcemanio. What makes a good leader? I think a good leader nĩ mũndũ visionary, mũndũ wĩna kĩoneki. Mũtongoria mwega nĩ mũndũ ũgũthikĩrĩria andũ arĩa aratongoria. Mũtongoria mwega nĩ mũndũ ũramenya atĩ wĩ haha kwa kahinda kanini, ũguo ũkĩruta wĩra you are a servant, a servant leader. Na mũtongoria mwega nĩ mũndũ ũhotaga gwĩkĩra andũ njeki, na ĩtagwo inspiration, atĩ andũ arĩa aratongoria mena hinya, mena inspiration, nĩgetha mahote kũ follow vision yaku. Kĩũria kĩngĩ ndĩnakĩo, we wĩ ũmwe wa andũ arĩa mena kambuni successful, kana kambuni cithiĩte na mbere na gũthondeka mbeca na irandĩka andũ mawĩra, na ingĩ nĩ gũbuta irabuta. By the way, common denominator kana kaũndũ karĩa inyuothe mwĩna kwa andũ arĩa mena kambuni successful, nĩkĩ mwĩkĩte, nĩkĩ mwĩnakĩo? Reke njuge. Nĩkĩ tũngĩiya kuma kũrĩ we nĩgetha thiĩ nyanjie gakambuni gakwa na ndigetigĩre? Ngwĩciria hĩndĩ ciothe success yũkaga na ũtongoria. Maugaga good leadership nĩ gũtũma mũndũ atuĩke successful, na bad leadership ĩtũmaga kinya andũ marĩre. Kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ, mũtongoria mwega atũmaga andũ masmile, no mũtongoria mũru akuithagia andũ mĩrigo, magakua mĩrigo mĩingĩ mũno magakorwo makĩrĩra. Ũguo inyuothe mũratũra harĩa na wĩ mũtongoria, rora nĩkĩ skill irĩkũ ikoragwo nacio, nĩgetha ũkorwo ũgĩtuĩka atĩ nĩ ũkũhota kuoya kambuni yaku na ĩthiĩ step ĩyo ĩngĩ. Ũndũ ũrĩa mũno twĩkaga mũno ta ithuĩ kũrĩa tũtongoragia nĩ innovation, ũthundũri. Ndũgeke ũndũ o ũrĩa ũrekire ira, ĩka ũndũ differently, na weka differently, customer aroraga nĩkĩ we wĩ nakĩo mũndũ ũrĩa ũngĩ atarĩ nakĩo. Na ũthundũri nĩkĩo ona kinya kambuni ici ciĩtagwo Safaricom o mũthenya nĩ irathundũra kanyamũ. Rĩu kinya marachenjia M-Pesa, ĩretwo Eliud, ũthundũri mwerũ, na andũ makatuĩka excited, magoka thĩinĩ wa product ciaku. Noguo mũno mũno nĩguo twĩkaga, nĩgetha na mũno mũno kũ-involve andũ arĩa maruta wĩra, makamenya atĩ kambuni ĩyo ti ya George, kambuni ĩyo nĩ yaku. Na nĩkĩo ithuĩ twĩtaga andũ aitũ employees, tũmetaga partners, tondũ kambuni ĩyo nĩ yao. Na we ũratũthikĩrĩria no ũhote gũthundũra kambuni yaku, ũmĩrurumũkie na ĩhote gũkorwo ĩgĩkũra. Tũngĩrora thĩinĩ wa Kenya, bwana Njoroge, Kenya kwĩna opportunities nyingĩ mũno, no ũrakora andũ aitũ no kũrĩra mararĩra, na andũ a nanja maroka mateng'erete ihenya, makoya opportunity ici, magaka manyũmba, magaka mathibitarĩ, magaka mĩkawa, no ithuĩ no maithori. Niĩ nĩ ngũgwĩta twarĩrie ũhoro wa rĩrĩ, andũ maraigaga atĩrĩrĩ, real estate nĩ ĩrathiĩ ĩgĩkuaga kana ĩrorete gũthira. Ũngiuga atĩa hihi? No ona gũtuĩka nĩ ndĩrĩgwĩta twarĩrie topic ĩyo wega. Reke nyambe theke, tondũ Kenya rĩ, tũti tũranjia gwĩka real estate, we are gwĩtagwo scratch the earth, tondũ potential ya Kenya harĩ real estate nĩ nene. Andũ 61% marĩ thĩinĩ wa informal sector matirĩ na mĩciĩ ĩngĩhota mangĩhota kũgũra. Mĩciĩ ĩrĩa ĩna thĩna rĩ, nĩ ĩno ya masonko ĩrĩa ya 20 million, 30 million. No thiĩ Gĩtengera kũrĩa tũrĩ, kana ũthiĩ kũrĩa Machakos kana kũrĩa Nyĩrĩ, andũ mararĩra makauga no nyone kamũciĩ ingĩhota kũgũra ka milioni igĩrĩ, ithatũ. Ĩ, igĩrĩ, ithatũ. Ũguo real estate nĩ hĩndĩ tũranjĩrĩria. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Istanbul kana Turkey, Turkey taũni yao ĩrĩa metaga city yao nĩ kilomita 173 length na 17 kilometers in width, na taũni ĩyo ĩrĩa 18 million people. Nairobi ĩno rĩ, andũ nĩ anini, no marauga atĩ o mwaka o mwaka nĩ tũragĩa andũ 500,000 maroka Aya, taũni. Nĩ kuma kilomita 173, nĩ kuma nginya Naikuru? Nginya Nyĩrĩ. Nginya Nyĩrĩ Nginya kwanyu. Nyĩrĩ. Ĩyo nĩ city ĩmwe. Ũguo ithuĩ kana Nairobi gaitũ rĩ, nĩ ka dot. Rĩu Ona gatithiĩte 30. Gatithiĩte 30. Ũguo nĩ makiuga atĩ ũhoro wa bubble rĩ, niĩ nĩ kũmathekerera, tondũ tũtirĩ tũranjĩrĩria ũhoro wa gwaka manyũmba. Nĩ tũbatiĩ gwĩciria ũthundũri mwerũ, material njerũ cia gwaka manyũmba, nĩgetha twakĩre andũ aitũ ũikaro. Nĩ ũhoro wa thoni mũno, thaa ici tũrĩ about 15, 52 million, no andũ aingĩ aitũ kũrĩa maraikara, ngwĩciria nĩ ngwenda gũtwara na gũkũ icagi imwe uge kweli onawe nĩ ũkũhota kũjadiria ũhoro wa gwaka nyũmba affordable. Na nĩkĩo na thirikari ĩna Big Four atĩ no mũhote gwaka nyũmba ya milioni 1.5. Na no njuge atĩ andũ aingĩ mũno matira support thirikari, no agenda ĩyo yarĩ ya Uhuru wa Kenyatta nĩ agenda njega, tondũ andũ aitũ nĩ makwenda handũ ha gũikara. Thengiũ mũno, Kamau. Nĩoka Kamau, ndũkĩũria wa ciũri kĩũria kĩmwe nĩ ũndũ wa mathaa. Thengiũ mũno, Wacĩri, wĩ mwega? Nĩ mwega mũno, mũnene. Kĩgomano kĩu nĩ biũ. Ĩ, nĩ wega. Nĩ mũtwĩtĩte andĩki a mohoro. Andĩki a mohoro nĩ mwĩtĩtwo, ona inyuĩ mũtikũrĩha kanyamũ. Citizen is one of the main sponsors. Okay. Citizen Na nĩ twacokeria sponsor. Royal Media, tondũ nĩ makoretwo magĩtũ sponsor mũno. Na Royal Media nĩ andũ nĩkĩonaga Royal Media ĩrĩ successful, tondũ nao nĩ mateithagia andũ mũno, nĩ philanthropic, tondũ ũndũ ũmwe wa ũtongoria nĩ gũtuĩka philanthropist, na Royal Media nĩ example njega mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Tareke ngũrie rĩrĩ, gĩkĩ nĩ kĩũrio kĩngĩ ndeciria ũkĩaria ũhoro wa nyũmba. Nĩ ma atĩ nyũmba nĩ ciakĩtwo nyingĩ mũno, mamoro na mawabici, nyingĩ ciacio itirĩ na andũ? Ĩyo ĩtagwo temporary bump. Nĩ togĩthiĩ njĩra ũkore kabump harĩa Thĩka. Kamũtũrũ Rĩu ũtegwetereire. ũngĩcoka atĩ Nairobi, tondũ nĩwona kabump rĩ, nĩ kwaga gũthiĩ. Ĩno nĩ temporary bump, na ona icio no itarĩ na andũ, o ũrĩa GDP ĩrathiĩ ĩkũraga, nĩ njũĩ resort ya survey ya Kenya National Bureau of Statistics, our GDP nĩ ĩthiĩte igũrũ. Ũguo kahinda gaka twĩ nako rĩ, nĩ harĩa ũturagwo nĩ gathundu, no nĩ gakũhona. Ũguo inyuĩ mũrenda gwaka real estate, mũtigacoke na thutha. Reke twake bũrũri, tondũ bũrũri wĩna potential nene. Na tiga gũthiĩ haha Lavington, ũgathiĩ haha Runda, ũkona nyũmba itirĩ na andũ, ũkahũra mbica ũkauga kwĩna bubble. Nĩ kũmislead andũ, tondũ andũ aitũ nĩ marenda affordable homes, na nĩkĩo na no nginya tũ support the Big Four, nĩgetha developers arĩa maratũthikĩrĩria, thiĩ kũrĩa macinani, kũrĩa county, aka nyũmba cia milioni 2, 2.5, na nĩ ũkuona no gũciendia ihenya ihenya. O hanini tu, ici twakire Gĩthũrai, ici twakire Zimmerman, ici twakĩte Umoja cia gũkomborithia cigekwo atĩa? Reke njuge, ta rĩu mũndũ wothe wĩ Umoja, ta rĩu ũngĩthiĩ wethe nyũmba ya gũkombora Umoja, ndũgũthiĩ atĩ wonete ĩho nyũmba iria itarĩ na andũ mũno, ici cia haha wauma haha Royal Media haha igũrũ, tondũ nacio rent yayo nĩ 200,000, 300,000, na tondũ aingĩ mũno mangĩ afford 300,000. No mũndũ wa 10,000, 15,000, ta rĩu harĩ andũ nĩtũkoretwo tũkĩandĩkana tũhana kũrĩa ndutaga wĩra, tũrandĩkana. Aye, na Harĩ mũndũ mũndũ arĩa ũranjĩrire arenda wĩra. Arathire Rũirũ kuona nyũmba ya 10,000, arathire thikũ 3, tondũ gũtirĩ. Nĩguo. No rĩu no njuge atĩ andũ arĩa mandĩkaga sorry, andũ arĩa maruga ũhoro wa bubble mathiathie hanini kana marore resort ya Kenya National Bureau of Statistics, mone how the statistics are. Kĩa mũico. Ndũkĩnjĩke favor, reke njetie favor. Mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ, akinjoroge siwambie tu Waciuri tu anipatie job tu leo tu, mimi moja tu. Aya, mũrĩingĩre rũrenda-inĩ arore mawĩra me hau. Nĩ tũretha marketers, tũretha accountant, tũretha andũ a events. Akũingĩra kũ? Nĩgetha tũrĩ atĩrĩrĩ, ni skill yakwa nĩ ĩrĩkũ? www.optiven.co.ke. Kwĩna Harĩa andũ mawĩra. etagwo Karia, kwĩna mawĩra hau Karia. Thank you, asante. Nĩ waigua, ngwĩciria we wanyandĩkĩra message waiga ũhero wĩra. Kĩa mũico, gwaka, kwĩyakĩra nyũmba kana gwakĩrwo, ũngĩtara mũndũ atĩa? Reke njuge akenya aingĩ mendete mũno kwĩyakĩra, tondũ wĩyakĩra nĩ kũmenya nĩ kwandandũra kitchen yaku, living nĩ ũkũmĩaka wega, na nĩ ũkũhota kũgũra material ĩrĩa ũkwenda. No nyũmba ya gwakĩrwo rĩ, ũthiaga rĩngĩ kũhingũra ũkona roko nĩ yagwa. Ũguo andũ aingĩ mũno mendaga kwĩyakĩra, makagũra handũ makeyakĩra kahora. Ningĩ kwĩyakĩra, Kamau rĩ, harĩ kamwĩtĩo kaũndũ gokaga ũkaigua wega emotionally. Emotionally you are happy atĩ we, George, nĩ ndĩraka harĩa Kiambu Road ta andũ arĩa tũkone. Rĩu nĩwona life ĩgatuĩka more sweeter gũkĩra kanyũmba wathiĩ wagũra pap. Thank you mũno, twakena mũno, na nĩ ngũgwĩta twarĩrĩria ũhoro ũcio wa Nĩ rĩrĩ wega. wa mĩako na mũndũ kũ make decision kana ekwenda gwakĩrwo kana ekwenda kwĩyakĩra, na njĩra iria ciũkĩte njerũ cia gũthondeka mĩako ya raithi mũndũ wothe mũkenya ekũhota ku afford. Nĩguo. Thank you mũno. Ũcio tuma nake mũthenya wa ũmũthĩ etagwo George Waciũria, andũ aingĩ mamũĩ nĩ ũndũ wa Optiven. Na he mũndũ na he kĩũria oria araiga, "Look, does it mean that educated people love to see other languishing in poverty?" Kĩu nĩ kĩũria oria. Tũrĩũria maũndũ mau megiĩ ũhoro wa ũtongoria, tondũ arĩa mathomete rĩ, nĩ ũkena makenaga hĩndĩ ĩrĩa maratongoria makona andũ arĩa maramaima thutha othe nĩ athĩni. Nĩkĩ Kĩmwe kĩa maũndũ macio ũrendwo ũthiĩ ũgathome kũrĩa Global Leadership Summit, nĩgetha ũhote kũmenya ũtongoria nĩ gwĩka atĩa. Mũndũ ũngĩ anjĩra atĩ Waciũri nĩ atũheaga mwĩhoko atĩ maũndũ nĩ mekwagĩra. Good mentorship. Thengi mũtongoria ũcio nĩ gũtuonia ũtongoria mwega. I love that. Ũyũ nĩ mũndũ gwĩtwo Cuma Irũngũ kuma Umoja. Ndingĩhota gũthoma ndũmĩrĩri cianyu ciothe nĩ ũndũ wa mathaa, na ngwĩhoka nĩ wathoma maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro ũcio wa ũtongoria. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Ngakwendera wĩroreri mwega wa tabarĩra itigarĩte gũkũ kwa Inooro, na Ngai atũkinyanĩria tuonane rũciũ. Na niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, na nĩ ngũgera Kĩrigiti kũrora kana magui nĩ meheririo nĩ kaũntĩ ya Kiambu. Tindia thayũ.